Oho njera-inĩ matarageria ũritũ wa mũtũrĩre wa njera-inĩ na mũno nĩ kumana na mawatho ma njera marĩa magathĩkĩtwo, kuona muoho nĩ mũndũ wa gwĩkwo maũndũ matarĩ makinyanĩru na ũguo abataraga ũrangĩri mũnene. Mawatho maya mahiũ makinyanagĩrio nĩ thigari cia njera iria ikoragwo na gĩthomo kĩnene kĩa wĩra ũyũ, gũikarania na andũ monekanĩte matibatiĩ gũikarania na andũ arĩa angĩ nja wa njera. Thigari ici cikoragwo ciĩtigĩrĩtwo ma na ciheagwo gĩtĩo kĩa mwanya nĩ oho aingĩ ona manatarĩria mĩnyamarĩko manatũngana nayo marĩ moko-inĩ ma thigari ici cia njera. No rĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ ũthiaga thigari ici onacio cigekora njera cirĩ oho na itarĩ na hinya oro wothe. Macokio ma kĩũria kĩu marĩ rũgano-inĩ rũrũ ndorete gũkũhe. Mbica ĩno haha nĩ ya Nelson Karanja. Ũyũ akoretwo arĩ mũthigari wa njera makĩria ya mĩaka 10 njera-inĩ nene ya arũme ya Thika na Kamĩtĩ. Thutha ũcio ningĩ agĩtuĩka muoho oro njera-inĩ ĩno ya Kamĩtĩ thutha wa kũgathĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 15 njera oro gũkũ Kamĩtĩ. Haiya, Karanja ena thikũ 5 tu kuma arekererio kuma njera nene ya Kamĩtĩ, igongona rĩrĩa rĩragucĩrĩirie gĩkeno kĩnene ma mũthigari muoho wa njera akiuma njera thutha wa kũrĩkia kĩoho. Na ti kĩoho kĩnini. Thutha ũcio ndanerekera wabici ya njera atĩ tondũ arĩ mũthigari wa njera. Aca, arerekeire kwao gĩcagi mwena wa Wanjegi, Kĩharũ, kaunti-inĩ ya Mũrang'a. Andũ nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, no Karanja anga nĩ agereire maingĩ makĩria. Taigua ũhoro. Karanja aikara njera mĩaka 15 nĩ ũndũ wa mũtumia. No njera ndarĩ Kamĩtĩ main prison, kũu nĩkuo ndahigĩrĩtwo, higo ndanyitirwo mwaka wa 2005. Ndaigirwo gwatuĩka ndoraga mũtumia wakwa. Gũthoma ndathomeire Gĩtuto primary school na mwaka wa 1986 ngĩthiĩ Kanyeni secondary school ngĩrĩkia, na mwaka wa 1991 ndandĩkirwo wĩra wa Kenya Prison Service na ngĩpostwo Thika Prison. Thutha hau 1997 ndoimire Thika Prison ngĩthiĩ Kamĩtĩ main, na kũu nĩkuo ndarutaga wĩra nginya mwaka wa 2005. Ndarĩ mũthigari wa Kenya Prison. Ngucanio ciake na mũtumia ciehĩrĩirie makĩria thutha wa mũtumia hihi gũkunyĩrwo kana kũmenya wĩra-inĩ atĩ mũthuri ũyũ wake nĩ arĩ na ndũgũ na mũirĩtu ũngĩ wetagwo Wairimũ. Taigua ũrĩa gwathire. Mũtumia akwetagwo Esther Wanjiku Karanja, na ndahikanĩtie mwaka wa 1993 na tũikaraga nake kambĩ mbere Thika. Ndamũhikia ũguo tũikaraga nake Thika. Nĩ tũciarĩte ciana 3 nake, Wamaitha, Irũngũ na Kevin. Na 1997 ndatwara transfer Kamĩtĩ, nĩtwaumire nake Thika tũgĩthiĩ nake Kamĩtĩ, tũgĩikara nake wega 2001 nĩguo ainũkire gũkũ mũciĩ. Ngĩmwakĩra haha kĩanda, ngĩmũigĩra ng'ombe na tũikaraga wega mũno tondũ thutha wa wiki 2 mũkaingĩ ainũkire tondũ ndiekĩraga wĩra wa ũtukũ. Na nĩtũikarire nake mũno na tũikaraga wega na ciana nĩciarĩte ciana wega. No mwaka ũcio wa 05 nĩaumire gũkũ agĩũka Kamĩtĩ kwarĩ mũthenya wa Valentine. Nĩokire Kamĩtĩ no gĩũka niĩ ndiarĩ kuo, no thaa ĩmwe na kĩndũ nĩokire, ngĩmũkora nĩokire, mũthenya ũcio gũkoma gũtiarĩ maneno. Agĩũka kĩroko akĩruga cai, akĩruga ranji, ngĩharĩria ngĩthiĩ thaa 7. No hwaĩ-inĩ ndoimĩra
ndakinya nyumba kindu thaa imwe ndamurutire cati ya wira ndekirite gitigwo na iratu cia wira na muhuta wa wira imureke nginya kantini ngure thigara njoke ko ndigite kirabu ku kambi no ndaruta biacara to ndigite kirabu na ajire mwana ucio waku hau na ndathie akima agithie ndimenya kuria athire ndagitigwo na mwana tuikara nake kirutha ithatu uguo na nuthu igwo murango kigwatha guthu githi kihingura murango ndona niwe ndiamwariirie gicoka gitanda-ini agikaikara gitanda-ini niguo njurie uciana wakana muritu wetagwo Wairimu ngimwira tondu mundu ni mundu wake uria ahana arakarite ngimwira ikoguo maundu macio mothe uranja ni ndiraigua no ikoguo turia nginya rucio kiroko nginya rucio thaa mugwanja ndaimira wira tondu ngaingira wira kiroko na ndi munogu tukaria maundu macio mathire na ngimwira na ni wega muno undu ucio wakwa horo wa muhiki wetagwo Wairimu ni wega muno akorwo handu hariku hau ni atwaria maundu macio mathire ni ndonire maundu ta mathira no mutumia ndaiganire akima mwena bedroom agika mwena table room agika akiitiriria maguta ma tawa na ni ndimenye no ni cokiria agika akiruga murango-ini ma kuingira bedroom na table room akiuga nguraga na njohe mwana wakwa ogite mwana uria wari munini wari na miaka 2 ndigu ndathitũkire ndi harĩa gĩtanda-inĩ kĩrĩa mbathia-inĩ gicomoka kumbe nake nĩ gwatia mwaki na akiuma nja akĩhĩaga ngĩmũbuata nja mũndũ arĩ mũberethi-inĩ nĩ wamũhoririe wamũgũthira maĩ akĩhora ngĩrika kwĩna mũndũ mwana ndatika nyũmba ngĩcoka nyũmba ihenya ndoreka kwĩna mwaki wĩ nyũmba ngĩkora gũtirĩ mwaki ngĩcoka kũrĩa harĩa agwĩte harĩa ahoreirio ngĩthiĩ ngĩmuoya niĩ mwenyewe na nguo ciake ngĩmũtwara harĩa njĩra ngĩhoya ngari ngĩmũtwara Kenyatta thibitarĩ ndĩ Kenyatta thibitarĩ ndahoreire mũrũ wa nyina wĩtagwo Mũngai na ngĩhũrĩra baba mũthenya ũngĩ baba nĩ mokire na baba mũnini na mũthuri wĩtagwo wa Mũnjirũ nake Mũngai handũ hau ka Kenyatta wethire kũrĩ andũ a bida ndokire na andũ a bida Kenya Mũngai ũcio nĩ brother ya mũtumia mokire na andũ a bida makĩhonjohonjia hau magĩtigana nani Wairimu arĩ girlfriend yakwa no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Wairimu yani girlfriend yakwa yani kiu kiari kiambiriria kia thabari ya Karanja kuingira njera thutha wa family ya mutumia uyu wake gukinyiriria mwana wao ni kuragwo oragirwo mweri 19 ndahurwo thimu ni officer in charge wakwa wetagwo Mr. Muraya akĩhũra thimũ ndĩ Kenyatta akĩnjũria kũrĩa ndĩ ngĩmwĩra ndĩ Kenyatta akĩnjĩte koguo thiĩ Kasarani police station borithi moima gũkũ na nĩ megũgũcaragia niĩ ngĩthiĩ Kasarani ndathi Kasarani ndahonjirwo na ngĩhingĩrwo ngĩandĩkwo booking harĩa Kasarani yandĩkirwo Grevia Sam no mweri 21 mweri wa kerĩ 05 mũtumia akwa nĩ atirwo na gũtuĩka atĩ ndamũcina yani gũtuĩka nĩ ndamũraga ngĩandĩkĩrwo ngĩcenjirio charge sheet ngĩandĩkĩrwo murder ngĩandĩkĩrwo kũraga na mweri 21 mweri wa kana ndatwarire igoti na thitango ya kũraga na tũgĩcira nginya 08 mweri ĩmwe wa kerĩ 08 ndatuĩrwo kũhĩtwo kĩnyonga na gĩcokia appeal 010 ĩkĩnjĩta ngĩthiĩ ngĩohwo mĩaka 18 na nĩyo ĩrathirire mũthenya wa Friday nĩguo ndainũkire thutha wa gũikara njera mĩaka 15 hamwe ya rũmande guothe yoka mĩaka 15 tondũ ndaikarire rũmande mĩaka 3 na ndacoka ndatobora mĩaka 12 ngathĩti-inĩ ya mwanya
mutumia uyu ari thiftari ni augire ati ni gucinwo acinirwo undu uria Karanja areganire naguo kaimana no cira ukimukomera. Agĩũka na gũkũ mũciĩ ahikia mũtumia arĩa arĩa wĩka agĩũka gũkũ na agĩaka nyũmba haha mũciĩ ya rumu 4 na ĩkoragwo na agĩcoka na Nairobi rũra rwagĩthira rĩu na agĩtiga mũtumia gũkũ na akĩmũgũrĩra mbũri icio ciĩtagwo cia Germany agakorwo arĩ busy na ng'ombe akorwo akĩrĩ busy no kahinda kanini o hĩndĩ no o marĩ o hĩndĩ ĩyo ndĩrakĩririkana nĩ mwaka ũrĩkũ. Tiguo Valentine yagĩkinyire ngĩigua nĩ atwara ihũa rĩu kuma hau gũthiĩ Valentine nĩguo ndacokire kũnyita riboti ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ Karanja akĩnjĩra baba ng'ania nĩ arakinyire na nĩ ecina. Ona he hĩndĩ ĩmwe yakinyĩte mũtumia ũcio ogĩtirwo mathiĩte o kũu rĩ akanyua ndawa na ngahũrĩrwo thimũ ngerwo mũtumia rĩ nĩ anyua ndawa na atikoma wodi Kiambu no agĩcoka akiuma. Niĩ ndathire o kũrĩa na ngĩkora rĩu in charge ũrĩa warĩ kamĩtĩ no nĩ anjĩrire akĩnjĩra mũtumia wa mũrũguo ti mũtumia wa ma na njĩra ĩmwe nĩ arũkĩte akanjĩtia fairo ya mũthuriwe atĩ nĩgetha amenye no next of kin no andĩkithĩtie ndĩ fairo ya mwandĩkwo nĩ akĩandĩkagwo harĩa yani nĩguo gũthiaga yani ĩno ngĩkũgaya rĩu kuma hau niĩ nĩ gwĩtwo ndetwo no aigua ngĩtwo nĩ commander kũrĩa thĩinĩ ngerwo mũtumia wa mũrũguo ti mũndũ straight stable ti stable biũ ti mwega. Mũikaranĩrie wao warĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ we nĩ atumia arĩa ona materagwo tondũ ndũngĩmwĩra ũndũ akĩigue. Mahinda mau athiaga Nairobi tondũ andigire o haha na akĩndehera hungũrũ akĩnjĩra nĩ athiĩ Nairobi ngĩmwĩra kawatiga ciana anjĩrie ciana nĩ cianyu. Twaragia maũndũ maingĩ mũno nake no na kinyagia akanjĩra nĩ marathiana na mũtumia wake kwa mahinda. Ona ihinda rĩmwe ngĩmwĩra agĩcaria athuri macokie mũtumia ũcio kwao tondũ nĩ makĩgianire mũno. No nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe nyumĩte taũni twacemanirie na mũtumia ũcio gate atarĩ na iratũ. Ngĩmũria nyina wa maitha tondũ nĩ twakĩoyaine. Nyina wa maitha wathiĩ kũ ũtarĩ iratũ? Akĩnjĩra we arenda gũthiĩ eringithie ngari hau bara ĩyo ya kuma Kiambu gũthiĩ Kaa West akue. Ngĩmũria nĩkĩ atĩ we nĩ anogetio nĩ mũtũrĩre. Ngĩmũnyita guoko ngĩmũcokia nĩguo twacemania na Karanja ngĩmera macoke nyũmba makari. Andũ nĩ mathiaga njera na njĩra nyingĩ tondũ ona families ciahota gũkorwo na mathĩna mao na mũndũ agatwarwo njera. No rĩu ta Karanja nĩma ũguo oiga ambĩte agatuĩrwo gũitwo tondũ hukumu ya mada no itirwo hatirĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu appeal nĩyo yamũnyihĩirie kĩoho akĩohwo gwĩcia mĩaka 18 ũguo twamũhe remission rĩu ĩgĩkĩnyiha nĩkĩo aroimire mweri 2 ya wa mbere nĩ kũmera Ngai ekuo na ndĩmere niĩ tindekire gĩko kĩu na okorwo nĩ makuo ũrĩa makuire na nĩ ndathiĩ njĩra ndakĩra mĩaka 15 tũhanĩre tucokanĩre tũthiĩ na mbere na maica tondũ ta rĩu ciana ciakwa nĩ moĩ guka wao nĩ mathiaga nginya kũmũgeithia na niĩ ndoiga ũrĩa twaikaraga mbere tũthiĩ na mbere na gũikara ũguo nao na niĩ ndamũhoya tu niĩ thiĩ na ũũ na mũndũ na tũhanĩre. Ciana ciakwa ithomithĩtio nĩ baba ũyũ mũnjiari mũirĩtu nĩ mũhiku kĩmwana gĩa kerĩ nĩ kĩikanĩtie ũcio mũnini form 4 thaa ici. Hihi rũgendo rũkoretwo rũhana atĩa wĩ njera hamwe na ohwo arĩa warangagĩra rĩrĩa warĩ mũnene? Nĩ ũndũ mũritũ tondũ kũrĩ mũndũ mũgĩkorwo mũhĩtanĩtie nake ũkĩruta wĩra so kwĩragwo mathaa me hau matiaga gũkwarũcana kũrĩ mũndũ mũgĩkorwo mũhĩtanĩtie nake na hingo warehwo ũguo nĩ ũkwarĩria ũru tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩmwĩka thaa icio. Nĩ ũkũrĩ andũ gĩ-friendly marĩ ũrata nĩ megũkwamũkĩra ũrĩa kũrĩ na mandatario situation tondũ ona mathi matithio njera kũrĩ mekwandatario ũrĩa gwathiĩ. Nĩ mandatũkũrwo na ihinda iritũ mũno gĩkahota gũkopa na situation ĩyo no Ngai nĩ mũnene tondũ ndahotire gũtobora na ngĩrĩkia nao ndĩrĩ mande
ndarĩ hakuhĩ gũkua nĩ ũndũ wa stress. Hinyĩte haha kĩongo ngarũara ngatuĩka paralysis mwena ũmwe, ngĩtwarwo Kenyatta ngĩthingĩrwo ndige meciria maingĩ na ngĩkwo counseling. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire yani counseling ĩyo nĩ yandeithirie mũno tondũ nginya ndohwo nĩ yatũmire hote yani gũtindĩka kĩoho gĩakwa ũrĩa kĩagĩrĩire, na njĩra kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ one angĩ magĩthũka yani makĩharibika nĩ kĩndũ kĩmwe tu, wa gwĩtĩkĩra na ũkorwo wĩ kĩongo ngumu. Nĩ tuge mĩrutĩre ya wĩra no njuge arĩ mũndũ mwĩhokeku tondũ ona nĩ ahetwo ithenya rĩa gũkorwo arũgamĩrĩire riko rĩa njera. Ũcio nĩ kuona nĩ mũndũ mwĩhokeku gĩthirikari, na niĩ ndarutaga wĩra mwena wa boiler, rĩu koguo twarutaga wĩra hamwe, boiler na riko ciarutaga wĩra hamwe tondũ niĩ ndĩ boiler technician. Wairimũ ũcio waambĩrĩirie marakara ma mũtumia waku atũraga kũ hihi? Nĩ muonanaga? Nĩ okaga kũnyona njĩra na arĩ okuo no rĩu ndikuĩ ũhoro wake thaa ici tondũ ndigĩte kuonana thaa ici tondũ niĩ thaa ici ndĩ raiya nake raiya na maica make thaa ici ndirĩra riũa ikaraga, koguo ndingĩamba gũthiĩ ndengereire maũndũ makwa atĩ nĩwe ndoreire tondũ no thiĩ na kũu ũguo kũrĩa arĩ ndingĩcemania na ajali tondũ ndiũĩ ũrĩa makoragwo nake na ndingĩkwĩra nũ wari ũrĩa akoragwo aikarĩte, no nĩ ũkaga kũnyona. Rĩu ũrĩ mũthigari wa njera kana atĩa? Nĩ ta rĩrĩ, ũngĩkorwo wĩ ndereba rĩ, ona ũthiĩ retire rĩ kana mwarimũ rĩ, ta rĩu na hau hanyu nĩ arimũ aingĩ makoragwo magĩthiĩ retire, mugaga atĩ kwao mũtiugaga kwao nĩ kwa mwarimũ, no nĩ athire rita no ti mwarimũ thaa icio, rĩu ta rĩu ũguo kũhana. Maũndũ nĩ maingĩ ma gwĩka, ta rĩu kwĩna mũgũnda, kwĩna ng'ombe, na nĩ njĩkĩte grade ya tailoring, koguo maũndũ maingĩ ma gwĩka. Border capital. Wathiaga nja wa kĩhiko nĩkĩ hihi? Nĩ ũnjana, nĩ mũndũ ekire kwandĩkwo na ndonaga ni maũndũ mangĩ yani ona we nĩwe kingpin, nĩwe mũnene, nĩ manjige nĩ ũnjana tondũ ta rĩu okorwo nĩ ta rĩu ũguo maũndũ macio ndingĩkania. Rĩu hau ndiũĩ tondũ rĩu rĩ ndĩrona ngari cia rĩu nginya ona inyuĩ hau gũtirĩ ngari iria itarĩ na thibera rĩngĩ na rĩngĩ. Rĩu hau ndingĩmenya, hau ndingĩtua njuge nĩ ndoĩ tondũ ndiakĩmuonete. Niĩ ũrĩa ndoĩ nĩ ũrĩkũ? Nĩ ũĩ tondũ nĩ wakĩrehetwo gũkũ tondũ rĩu mũtumia ũtarĩ wa gũkũ ũtarehetwo mũciĩ akĩrĩ mũtumia ũĩkaine. Kũrũmĩrĩra gĩcanjama gĩkĩ kwĩna mataro ma mwanya kũrĩ andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ na mũkana wa andũ gwĩthema maũndũ mangĩmerekeria njera. Wĩkũgĩa na mũciĩ rĩ uga nĩ wahonoka ũndũ ũngĩ kũrĩa ũrathiaga na nja ngo ũraceraga mũno rĩu nyihia icera rĩrĩkũ ũikare ta kĩndũ ũikare ta wĩ zero grazing ta mũndũ mwohe kũu thĩinĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũkũhota gũikara kĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ũkũhota gũkũria na gũkũria gwaku, na ũndũ ũngĩkĩrĩithia ũtuĩke ũratuĩra mbũri nyingĩ mahuti yaku irĩ kĩhũna rĩ. Gũthiĩ nja ya kĩhiko nĩ mahĩtia, ona Bible nĩ yugĩte ũguo nĩ itharia. Koguo ndamũhoya mũno na ndamũria mũno mũndũ akindĩrie gwake tondũ ũcio nĩ mũtumia waku, nĩwe wendete, nĩ wamũrehire na nĩ wamenya ũrĩa mũikaranie nake na mũteithanie nake mũrere ciana cianyu. Kaũndũ karĩa ndikaraga koru mũno nĩ 31st December 09 mweri 25 nĩ twĩkĩrĩtio mũndũ areherwo kĩrĩa gĩothe arenda. Okorwo nĩ kĩrĩa gĩothe mũndũ waku enda gũka na cikaingĩra wega mũno. No 31st December 09 nĩ twahũrirwo mũno njĩra ng'ima, makĩruta indo icio ciothe makĩruta magetha thimũ, andũ mahũrirwo mũno na nĩmakaĩte mũno mĩkomere ya njera tondũ nĩyo mĩritũ mũno tondũ gũtirĩ indo cia gũkomera, gũtirĩ indo cia yani matirĩci mĩrĩngĩti gũtirĩ, nĩ mĩnini mũno, kũu nĩ gũciamũciaga. Njĩra nĩ kũũru mũno tondũ mbere niĩ ũrĩa ndoĩ ndaingĩraga wĩra ngerwo thiĩ wĩra handũ hana
thaa ciakwa ciathira ngoima ngathi no rĩu wohwo wĩkũu njĩra 24/7 kũu thomaga njĩra yothe na nĩ njĩra nĩ njũru mũno tondũ wa mbere ndĩrĩ freedom wa kerĩ nginya maũndũ nginya communication ndĩrĩ kũu maũndũ mahanĩkaga na kũu ũguo ũrehagĩrwo riboti nĩ gwathirio na nginya ũkamaka andũ aingĩ makuaga ona ndũmenye ũgakwĩrwo baadaye nĩ twathikire ng'ania njĩra na ndũngĩthiĩ ngĩona mũndũ ũkwĩra ũingĩre njera ti kĩndũ kĩega ti mũndũ mwega ũcio ona tiga kũrirĩria atĩ we wĩke ũguo nĩgetha ũthiĩ njera we ndirĩ muohe no ti mwega tondũ agĩkorwo mwana ũcio gũthiĩ kũmuona na nĩ wakwa ndingĩmũkuhĩrĩria no kũigua ndũkuona nĩ kĩoho kĩingĩ ona hĩndĩ ĩyo muohe hĩndĩ ĩyo ĩtondũ tirakuhanĩrĩria tiga hĩndĩ ĩyo ya visiting hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ tũgĩthiaga kũmuona rĩ atĩ no mwarĩrie kũndũ kũraihu nake na Karanja ndĩmũĩ tondũ ndandĩkwo ũguo wĩra ndandĩkirwo mwaka wa 2001 na posting yakwa ya mbere ndapostirwo Kamiti Main 2002 na mũndũ ũrĩa wanyamũkĩrire nĩ Karanja nĩwe wanyonirie wĩra gĩthomo kĩrĩa ndĩrathomire kĩnene nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũtangĩhanĩka na njera ciakĩirwo andũ tondũ ndiaimaginaga mũthigari no athiĩ to that extent ya gũtuĩka muoho rĩu nĩ ndĩramenyire gĩthomo kĩrĩa Karanja aranyonithirie na kwaca araruta lesson nene mũno tondũ arohirwo na aroka aratuĩka muoho njera ĩrĩa atungatage mũthigari na akĩhota kũ-adjust kuma mũthigari nginya mũbungo nĩ aratũmire nderute lesson nene mũno na nĩkĩo kĩratũmire atobore kĩoho gĩake. Karanja arĩ na kĩoneki nĩ egũcokereria ona anangĩirwo mahinda na wĩra wake ũrĩa athomeire nĩ njera. Giraffe ya Ngai ndingĩkwĩra ũrĩa ĩhana koguo niĩ gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ nĩ aingĩ mararĩ kuo na matinoimĩra mararĩ akuo no we aracoka arĩ muoyo arĩ live. Nĩ nyendete kũhoya Commissioner General wakwa na President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake niĩ tondũ wĩra ndiahĩtĩtie nĩ ũrĩa gũtuĩka atĩ wohwo no wate wĩra nĩ tondũ ndiahĩtĩtie niĩ no hoya njoke wĩra athiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ career yakwa nĩ ndandĩkĩtwo na nĩ ndathomeire no hoya mbere njoke wĩra ndute wĩra na nĩ gũthiĩ na mbere na gũteithia kũrũĩrĩra bũrũri nĩ ũndũ wa ciana na ndingĩtigĩra kuona mwana wakwa agĩtecwo nĩ ũkũrehe mũndũ hau ambĩrĩrie gũteca ciana ciaku mwambĩrĩrie gũikanĩria moko na nĩguo nĩ ng'ima na hatirĩ bata ũguo ndĩraikara reke njikare o ũguo njikara mĩaka 15 itarĩ mũndũ reke njikare o ũguo. No nyendeire Karanja maũndũ mega ithuĩ ta arata nĩ tũkũmũnyitĩrĩra o ũrĩa twahota na so far no tũmũnyitĩrĩire andũ arĩa othe makoretwo makĩruta wĩra nake na angĩ arĩa mokĩte makamenya rũgano rwake nĩ tũkũmũnyitĩrĩra hamwe na aciari ake no na andũ a itũũra tondũ nao nĩ ndĩronire mena wendi ũcio tũhote gũteithia Karanja ahote kũrũgama rĩngĩ. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ.